Gicigo-inĩ kia rũgũrũ mwena wa Nyeri, ahũranĩri a gĩturwa kĩa MCA magĩthiũrũrũka kwĩyethera kura. Erastus Karanja ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee aumagarĩtio nĩ minista wa thirikari cia matũra Eugene Wamalwa na atongoria angĩ a kĩama gĩkĩ. Gachagua marehemu alikuwa na imani na huyu Karanja. Mbona ninyi msiwe na imani naye? Hadi akamchagua awe waziri kwa serikali yake. Koira guraro ne gweka atia ne koiberu andu aitu tutige gwikagira itheru ati ginya kuri mundu ungi agwetagwo mutua ati agokana kiama giake gitagwo chap chap Uhuru Muigai wa Kenyatta agakorwo we agathie gutega thamaki agekira thamaki kiondo-ini giake kana gikabu-ini nake mutuo kae gutega ngaja rwairu ni mukonjorora ngaja tibia bora konjorora. Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũkeyumĩria na gũthura Karanja ũrĩa marauga arĩ na ũhoti wa kũmarehera ũthii wa na mbere kuona anakorwo thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo. Mũkamwe ciothe kinya mbegũ-inĩ na kĩyothe mũmũtĩrĩre ciothe mũruru mũno iguĩke State House Uhuru wa Kenyatta aigue. Ndamũria nĩ ũhoro wa kũikia kura tũgetĩkĩra kwĩumĩria muthenya wa wetatu na tukaumira tene ni mukanjikĩria kura andu aitu mundu kanjikĩria kura guoko iguru mundu kauga kama Karanja ugai kama Karanja kama Jubilee na muthenya Uria marang'ethanĩra nake James Ndegwa na tigiti wa kĩama kĩa Maendeleo Chap Chap onake ndatigĩtwo na thutha. Akihinyĩrĩria mũingĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũthura kĩama no mathure mũndũ ũrĩa ũkũmatungatĩra na njĩra nginyanĩru. Nĩ ngũmũrutĩra wĩra na kĩo na thutha wa mĩaka ĩna thuuraga kanua karĩa kaugaga ngemi no kaugaga mbu kana tiguo. Ndigakorwo ndĩmũrutĩire wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ ngenda mũkanyingata kĩroko mũnyonie mũgongo na niĩ nyinũke gwitũ mũciĩ. Wa mbere kĩama gĩa Chap Chap nĩ mũkĩũĩ nĩ kĩama kĩa Maendeleo na nĩ kĩama kĩrĩa kiugaga twambe tũnyite Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩ. Koguo kĩama nĩ kĩaũ nĩ kĩa President Uhuru Kenyatta. Ndegwa ndaragũra wĩra ũyũ wa MCA, ndararuta mbia ciake nĩgetha athurwo, ndararehe ũnene wake nĩgetha athurwo, arenyihia mumuhe wĩra. Ahũranĩri aya erĩ ningĩ nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthingata thayũ makĩria mũthenya wa ithurano icio cia gũcokerwo iria igatabanio mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.